Kanitha-inĩ wa AIC Kathonzweni, munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ambĩrĩirie na kũrugũria mbathi ya kanitha ĩno na kũrĩa ekumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Machakos Town Victor Munyaka, Eden Duale wa Garissa, mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA Johnson Muthama gatagatĩ ga kĩhĩri kĩngĩ kĩa ateti arĩa marahoya kura iturwa-inĩ itiganĩte. Sote tujue ya kwamba mbali na kampeni tulizo nazo, Mungu ndiye anachagua viongozi. Na arĩo thikũ ĩmwe kuma gavana wa Kitui Charity Ngilu okĩrĩra Ruto kumana na mĩario ya kũnyũria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka. Ruto nĩ ahoire akenya matianĩrie ũteti wa kũhakana ndoro, akiuga o mũteti arĩ na rũtha rwa kwendia kĩoneki gĩake ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. Kazi ya bwana Kitendawili hapa Makueni iko wapi? Na kwa sababu unafikiri utatisha tisha wa Kenya, mimi nataka kukwambia safari hii, kama hii ni Ukambani inakubali Ruto namna hii, tutapiga kura zitahesabiwa mpaka ushindwe kuamka. Hamwe na ũguo, Ruto nĩ augire akenya nĩo marĩ na kiugo kĩa mũthia kĩa nũ marenda akamatongoria, ĩndĩ ti mũtongoria wa gũtindĩkĩrĩrio kũrĩ mũingĩ, akiuga arĩ na mwĩhoko we na kĩama gĩake kĩa UDA nĩ makaiyũkia ũhotani mũnene. Si hata huyu ndugu yangu Kalonzo, kwa sababu yeye naamini Mungu kama vile mimi naamini Mungu, si tushikane ndio tutengeneze hiyo serikali ingine ya mwaka ujao. Awachane na maneno ya huyo mtu wa kitendawili, awachane na hiyo mtu, kwa sababu Raila Odinga sasa amekuwa kibaraka wa serikali. Maya mokĩte o rĩrĩ kĩama kĩa ANC gĩteanĩire mĩario atĩ Ruto nĩ anyitĩtwo ũgeni mũcemanio-inĩ wa ajumbe wa kĩama kĩa ANC mũthenya wa rũciũ nyũmba-inĩ ya ũndũire ya Bomas. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.